tuhotete kuoya data ya ndwaria wameathirika na mafuriko mamai so far twina ndu 77 aria me displaced ndondu wa muihuro wa mai na mang'andu acio twina ciana nini ta ciana cia 11 months matiri na irio na matiri na nguo aria piu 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 matari na uhoti ni turahotire kumarehe muthenya wa ira cukuru-ini no ya Ngai Murunya Primary School turaheirwo irathi igiri ni kuo tha ici mari ni ingihoya thirikari itutaithiririe muno muno na irio itutaithiririe na malazi tondu ni makuitwo ni mai na ciana itiri na nginya nguo cia gucenjia tondu ni irahotire gukihobanirio mai-ini macio andu mathamite matigite indo ciao makacitiga guku thiinie tondu mai maramakorwo tuku mateharirie nona mateharirie ugakora mundu nguo ciake irio iria ari nacio ni aracitiga kundu kuriku rä u ona rä u tha ici rä ona amwe makampite hahogo Ngai Murunya na matirä na kä ndå gä a kå rä a si tunaomba tu well wishes wale wanembea wanaweza jitolea watu ambao wanaweza tusaidia katika hizi familia ili waweze kupata vitu ambazo zinaweza wasaidia.